Asante sana. Reka itugorera Yesu matugirira ruhiri wega. Aria marabanga karo. Moni haria megũikara. Nigetha twibange wega. Haya. Mbere wa kamera tafadhali. Tuthondekete haha hanyu haha hothe. Nigetha mũtigathikĩre megũkorwo please. Tucoka thutha hanini. Hau hothe nĩ hanyu. Na mũtigetigĩre hau hothe. Ndukareke korwo thutha wa gĩtĩ. My brother, how do I like tucoka thutha harĩ ũguo nĩ tũkũiganĩra space nĩ kubwa kuma haha hothe nake na mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na Karo nĩ mũrata wakwa mũno na mimi ni fan yake. Nyinyi ni mafani wa Karo sana? Nyinyi mfano wa Karo? Haina kitu kama gĩa Karo nĩgetha igwe Itu kita pas kesuno itu ada apa? Tadi rapi ada lah Karo itu. No kina lo baru demo he. Udah ku? Oh. Ya? Ifuga sekarang. Kemoe, kemoe ini. Su, oke na sekarang. Su no ini boleh. Oke. Good. Very good. Ugo nego tuenda kanega ga wa support mwini ucio ki. Ni juga ni dinaga na ndirona ka hehindi goka kuina. No aria nao mainaga. Mugathondeka turimbo twanyu mukanekera kamuthakira. Ini muthakagira gukena rucini o rucini. No itari ndathakira. Oh. Rwimbo ruriku? Ate switi.
na niĩ most of the time njemanagia na aini thĩinĩ wa lounge ta ici na magongona-inĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga tũthake rwĩmbo ti tondũ we nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwega. Mwathani agocwo. Niona andũ aingĩ by the way ona angĩ ndĩramamenyire juzi no ũgakora rwĩmbo rwake nĩ tondũ nĩndathire ngĩrũcemania naruo rwĩ rwega tũkarũthaka. Carol, thank you so much. Carol, since when I started my show, the Kajim show, she has been so much supportive. Na wega wa Carol ukage woika aukaga na mbogi mbwekse. Koguo rĩu nani ndinoka ndĩ woika tuoka na my wife Wambui. Wambui rũgama. That's my wife. Idiana uguo. That's my wife. Na nĩtuoka na timu yakwa. Ndĩrona gabũrũ gũkũ na timu nene mũno. And thank you so much for the support that you have accorded us. Nindi na maundu maigi tagwo Kajim koragwo gwa gukena rucine 6 am to 10 am, and apart from that ni the show yakwa itagwo the Kajim show koragwo haria Kiambu, that's Bayan, every Friday from 6 pm all the way to midnight. It's a Kikuyu stand up comedy. Kwa hivyo nimewakaribisha, nimeoka Friday muona time muoka haria hoini tukakena tukathii na mbere na support talent na Ngai wa mwene kumurathima. Na nindi ukite moko matheri kwenda gusupport Carol kana mo kanini ego kana hoiti kosa mugiuka na hoiti moko mururi titapo ndemo haria mbere ha VIP ngikora ati ndi muharu gatiguo ogo mfea. Thank you so much for the opportunity na no wega tuge we are so proud ndio wa mfea tumuhure rwĩ rwega tafadhali hurrai mfea rwĩ rwega na nĩ wega mũbea andũ gũikarako kamera tumĩte gĩcagi kĩmwe nĩgetha mwalimu wa math akamenya. Asante sana Kajim. Kajim nĩ akĩhe ciringi 5,000 na mena mũtumia wake harĩa mahũrĩre irio wega. Mũthenya wa Friday tũkoragwo nao harĩa Kiambu na nĩ mwero mũthenya wa Friday mũkĩthina mahuti maya Carol ndangĩrakara githĩ ti mwĩi Carol ndangĩrakara na tũgathiĩ nĩ sawa tumĩte gĩcagi kĩmwe tumĩte handũ hamwe ũguo mwalimu wa math erwo. Asante sana, situpie makofi mazuri. Asante sana.